Rĩrĩ mbura yonanĩtie dariri cia kura mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu hamwe na kwĩyandĩkithia kambuni-inĩ itiganite iria irũmbũyanagia na maũndũ megiĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya hathara ya irio mĩgũnda-inĩ. Amu kwa ihinda arĩmi makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera na kũgũra mbegũ itakinyanĩirie ikĩro. Na nĩ kũrĩ andũ mahandaga mbembe cia marima. Joseph Mutuma na Gordon Odhiambo, ataaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi na ngirigaca, magĩtarĩria na gũthomithia arĩmi maugĩte he bata arĩmi na mũno makĩria arĩa marĩ icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa rĩingĩ, tũtambi twa mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ, metĩkĩre kwĩyandĩkithia kũrĩ kambuni iria irũgamagĩrĩra ngarama ya hathara nĩguo kũhũthia mũrigo wa gũcokia irio kĩmera kĩngĩ. Umuhimu wa kuinsure mimea ni kwamba wakati mkulima amefanya insurance apati 100% loss because he will be compensated for the reduction in yield or for what he has lost. So it's just like insuring other assets. So crops now become valuable. So just like the way people insure their cars, they insure their businesses. One thing we are doing as a company is to educate farmers on matters venturing into different value chains so that they diversify their farming, and with that we want them also to be smart farmers. So it's not just about offering these inputs, but also making sure that we follow up and they use it in the expected way for them to maximize their yields. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matinagetha irio ta ũrĩa maratanyĩte kumana na moritũ ngũrani kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari kũgĩa na mũbango wa kũrora na kũrũmbũiya andũ arĩa marĩmaga kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ riũa inene. Nĩma indo citũ nĩ ciathũkire mwaka ũyũ ũrarĩ ho, na rĩu nĩ matwĩtĩte mũcemanio wao nĩgetha matũcokerie hathara ũrĩa twathire mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ mwaka ũyũ ũngĩ indo citũ nĩ ciathũkire, mbembe ikĩrwara gĩkware, igĩkuhĩha, ikĩrega kũraiha. Ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩrora mikakati ta ĩrĩa ĩna Apollo Agriculture. Nĩ tondũ wa challenges, disasters cioka ta rĩu cia riũa, thirikari ĩgakorwo nĩ ĩra support kana nĩ ĩrahota gũtirĩrĩra arĩmi ayo. Marĩtie marĩ mwena wa Kasuku oro Jororok hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩha arĩmi 1,200 hathara ĩrĩa merĩga gũtũngwo mwaka mũthiru, kũrĩ arĩmi mahinyĩrĩirio metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩgetha mahote kũhũrana na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera. So a farmer can take up a soil testing package where we carry out the soil testing and we can determine what the farm needs in terms of nutrients and recommend certain products for this farm. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.